Wapendwa, turoka mwisho wa mweri, turathimetwo ni Ngai. Andu magereire morito-ini maingi, no hinya-ini wa Ngai ni ithuĩ aya tuonete mweri 27 Sunday ya mwisho wa mweri wa ĩtatũ. Ikuũ irarĩ kuo, mohoti maingi magutuma tuthire mararĩ kuo, but here you are and I am. Turathimetwo ni Ngai. Ndukioe mweke ucio, utambure Ngai uria ukite nawe, utambure Ngai uria wanahoya ugithie thabari cia mweri wa March, na Ngai akehokeka mwire ni wega. Cokeria Ngai ngatho uria ukuhonetie mirimu mingi, Ngai uria utumite turie na tunyue. Ambararia ritwa riake umuhe ugoci, mutambure maundu-ini maria wonete mari uira, maundu-ini maria wonete ni guoko kwa Ngai ma. Ira Jehova, we niwe wagiriire Mwathani. Kuri na thu nyingi ciracaragia uria tungithira, morito na mitino na mogwati, maundu ni maingi, mitino yona mitego ya ngoma, na Ngai agatuhotanira. Yona kuhamba uriri no kona toro. It takes the hand of Jehovah God. Mutambure no mwire ni agiriire. Mbeca iria igerete akaunti-ini yaku na moko-ini maku, ira Jehova, we ni wagiriire muthamaki uritha. Yona ciana citu cikoretwo ihingite cukuru, ihinda riu tukoretwo nao magitiritwo ni Ngai, amwe magatwarwo gicagi, na Mwathani nowe uramarora thiini wa ritwa ria Jesu. Tambura Ngai ucio, tambura Ngai ucio. He Ngai ugoci, uconore shaitani. He Ngai ugoci, ndugetikire mundu ona uriku athie na credit. Ona korwo niwe ukuroragira ciana, tiwe utumaga, ni Ngai utumaga cirore. Ira Jehova Ngai, Mwathani amukira ugoci thabari ciothe cia Jumatatu guthie kinya Sunday na cigecokera. Riu ni mweri wa thira wa ĩtatũ, ritwa riaku Jehova rirogocwo. We Ngai uria wathaga muthenya wakwa, we Ngai uria ukoragwo na nie biacara-ini. The business people, be grateful to God this afternoon. Mwathani muthamaki wa Israeli, ndahingura wira, niwe utumaga customers moke thiini wa ritwa ria Jesu. Ndakuhe ugoci umuthi Sunday ya mwisho wa mweri wa March. Ira Mwathani ni agiriire aria othe twandikitwo. Ira Jehova, thank you. It is not about the favor before you oppose, it is about the influence of God behind the scene. Hey Mwathani, ni twagutia, ni twagutambura ritwa-ini ria Jesu. Angi matire mawira, but the Lord have been supplying faithfully. Ira Mwathani munene wa ita, gutire muthenya njagite gukuona ugiathana kuraya na gukuhi thiini wa ritwa ria Jesu. Munene wa ita, Ngai wa kirikaniro, kigongona giki Voice of God tungigakinya haha, Mwathani niwe na ni guoko gwaku nikio twarugama to be counted amongst the grateful number thiini wa ritwa ria Jesu. Twiga Mwathani amukira ugoci, twiga Jehova amukira gutika, amukira kwambarara, kugocwo na gutugira ni kwa ritwa riaku Jehova. We utuigite Mwathani, tutikoretwo na mathiko mwaka-ini uyu thiini wa Voice of God, ugaturathima. Ni twagutia Mwathani, ni twagucokeria ngatho Jehova. Mirimo yukite kihotagwo, ritwa riaku rirogocwo. For the past 3 months, your faithfulness, oh God, your face has been shining upon each one of us. Guoko gwaku Mwathani nikuo gutunyitiriire, ni twagutia Mwathani, ni twakwambararia ithe witu, ni twakugoca Ngai wa kirikaniro. Thank you ne attendance. Gutire Sunday tutacamanitie thiini wa Bible studies, thiini wa fellowships, thiini wa morning glory, thiini wa revivals, thiini wa overnight, even online ministries. My God, your faithfulness is unmatched. My God, we ascribe glory, honor and worship to you. When we oroete na thu citu Mwathani, koretwo igioka na njira imwe ugacihurunjira njira mugwanja, mathina mokite me maingi, ona thiga thamia kanue tumerie. No Jehova, here we are by the grace of God, by the grace of God nikio tukinyite haha. Ni twagucokeria ngatho na ni twagutambura, ni twagutia. Iona kiugo giaku Ngai kiria ukoretwo ukiguuria hindi ria yothe twathoma maandiko ugekira ngoro citu hinya. I thank you for all that you have saved. Mwathani urogocwo, you have preserved the church. When we Ngai wa kirikaniro, ritwa riaku rirogocwo Mwathani, ritwa riaku rirotika. Bururi witu twacokia ngatho. Somebody thank the Lord for this nation. Gukorwo twina thayu ona ihinda riri ria ithurano, Ngai witu akarugamia thayu. Jehova, ni twagutia. Thank you kinya ni mbura iria uratuheire last night, ritwa riaku Mwathani rirogocwo. Thank you Ngai wa kirikaniro for the details of your greatness in our lives. Wewe Jehova, wewe mwihoko, wewe kirigiriro Mwathani, ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni thengio ni guturathima na gutwika wega.
Rekei turugame na maguru maitu, tuwe moko maitu na iguru, twire mwathani ni wega. Moko na iguru moigaga surrender, moigaga ni Ngai wikite ti ithuĩ. Lord, wewe ndiye umefanya yote, ni asante. Mĩciĩ itũ niwe wĩkĩte, mawĩra-inĩ maitũ niwe wĩkĩte, mĩoyo-inĩ itũ niwe wĩkĩte. Twoiga wĩ mwega, we niwe Jesu ũrĩa wĩkĩte magegania. Maundu tugereire utangienda mecokere ringi, maundu ta mirimu, maundu ta kumenwo, maundu ta kuhotwo kwaga, ona gukanjirwo maundu maiguithanirie. Na mweri ugithira no twire mwathani, mweri ugithira na macio moru mathiranire naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Uria tuhoyaga niguo Ngai atuheaga. Mpendwa, twitware mbere ya Jehova. Maria mothe ogereire matari ma Ngai, itikira kwira mwathani matigecokere. The power to replay in the future. Mwathani ni twaregana na maundu maya. Ira mwathani March igithira, Sunday no ya mwisho ya mweri wa March, mwathani kumenwo, kuregwo na morito maria mundu ageragira amenetwo. Maundu macio mwathani twahoya that it is being forgotten in the past of this month of March. Munene wa Israeli, ona maya mwathani mwega marocoka na thutha. Amwe itu makoretwo magicera mathibitari, amwe itu magakorwo matekuona toro ni mirimu iona ruo rwa mwiri. Ira mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, Sunday ya mwisho ya mweri wa March, mirimu na ruo reke thiranire na mweri uyu, reke thiranire na Sunday no ya mwisho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amwe itu bia citu ikoretwo igithie mathibitari, igithie macira-ini, mbeca ingi cikora. Ira mwathani munene wa Israeli, we orathimaga wira wa moko makwa, we Jehova ndahoya maundu maria mothe mariaga mbeca na njira njuru, maundu macio macoke na thutha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amwe itu makoretwo magithie interviews makagwa, ukageria kwa biondo ukagwa. Ira mwathani failure is going away with the month of March thiini wa ritwa ria Jesu. I will succeed, success is my portion thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ira mwathani Jehova Ngai, maundu marito maria ngoretwo ngigerera iona thina na kuigua guoya. Some of us have been suffering fear. Ira mwathani wa thamaki, maguoya maya mothe let it become a thing of the past. Hotithia Ngai wa kirikaniro maria mothe moru, ona ciana ciakwa maundu maria marito magikorwo menamo marocoka na thutha na mweri wa March thiini wa ritwa ria Jesu. Wapendwa, rekei tuohorithie, rekei turekererithie, rekei twirathire maundu maria wetereire mbere. Ambiriria kurathira ciana ciaku maundu manene, aria kirathimo thiini wa mweri uyu wa March na wa April thiini wa ritwa ria Jesu. Ira mwathani in the transition ino ya thiku ici tigarite nigetha tutonye in the month of April, ciana ciakwa ni ndathime, ciana ciakwa ni ngitire ni iguru, ciana ciakwa ni nyapararie ni Ngai, ciana ciakwa ni igagacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki wa thamaki, gutire mundu kunoha ciana ciakwa. Somebody pray for your children, pray that a hedge of protection the Lord is raising it thiini wa ihinda riri me thiini wa holiday. My children, my God, the drug traffickers, they will not come close. My children thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai, maundu maria mathukagia future ya ciana, maundu macio ni twamateka, ni twaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana citu ni ithuĩ rũciũ ciendathime thiini wa ritwa ria Jesu. Provide rekei twetie gia kuria na gia kunyua. Maundu mothe ma ciana citu, the facilitation they require, our God provide, supply thiini wa ritwa ria Jesu. We impact them, oh God, with the mentality of the kingdom. We impact them in the anointing of Jehovah thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni twahoera even our marriages, rekei tuhoere ihiko citu. Somebody in the marriage, ira mwathani Jehova, ke
kihiko giakwa ngoma ciothe na daimono iria itomaga ihiko cigwe out of my life, out of my relationship, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, we bind those forces, we stop those forces in the name of Jehovah God. My Father and my God, you are raising a standard in my relationship, you are raising a standard in my parties in the name of the Lord. Tondũ wewe Ngai aciari rekei twĩhoere in our parenting capacity, Jehovah God, where we are deficient, in the name of the Lord, supply in the name of Jehovah. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, rekei tũregane na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Jehova mweri wa April niĩ ndikomaga thibitarĩ, mweri wa April niĩ ndinyitagwo nĩ mĩrimũ, mweri wa April ndĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Jehova rekereria kĩrathimo gĩakwa mweri-inĩ wa April niĩ ndirĩ wa ndawa. Regana na mĩrimũ ĩngĩ ĩtaga marĩtwa manene, regana na cancer, regana na asthma, regana na arthritis, regana na tuberculosis, regana na maũndũ mothe ma mĩrimũ. Ĩyo na mĩtino ya barabara, mĩtino na ya gũterethũka ũkagũa ũgakora nĩ unĩkire, ĩyo na gũcemania na mĩkoro ũtukũ. Ĩra Jehova mĩtino yothe, I am shielded, I am covered, there is a hedge around me. The hand of Jehovah, the right hand, is upholding somebody today. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mĩrimũ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ona arĩa tũyaine nao, arĩa marwaraga magatwĩta maharambĩ, Mwathani nĩ twarega. Jehova tuhonie helnia kinyara taito Jehova, that our resources will not go to nothing. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndahoya mũnene wa Isiraeli, andũ aku kũrĩa marĩ kinya arĩa me mathibitarĩ, ona arĩa mena endwa ao thibitarĩ, marĩrie kũhona, ndahoya andũ mahone, ndahoya wonanie kũraihu ona gũkuhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wapendwa nĩ tũregane na gũkua April thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. April tũririkanaga gũkua na kũriũka kwa Jesu, tũtiraririkana gũkua gwitũ ithuĩ. We are not going to die. Let the living say we will be alive thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai ndaregana na mathiko, gũtirĩ anake tũrathika, gũtirĩ airĩtu tũrathika, gũtirĩ atumia tũrathika, gũtirĩ athuri tũrathika, tũtirĩ na maibada cia maombolezi ithuĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro twahoya gũtũũra muoyo, twahoya gũtũũra muoyo, twahoya gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. These business people, they shall live to see their sweat being blessed thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. These professionals, they shall live to see what the Lord bless them in their career thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ mawĩra Jehova nĩ ũramahe mawĩra na nĩ mekũruta na makene marĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ ciana Baba nĩ ũramatũria magĩe ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Airĩtu arĩa marahoya ihiko, ndahoya Mwathani ũmarathime mahike na maikare wega. Anake arĩa marahoya kũhikania ũmarathime nĩgetha mahikanie na maikare wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twerathĩra wega, rũciũ rwitũ nĩ rwega, twerathĩra tũrĩ ambararie, twerathĩra tũrĩ aririkane, twerathĩra ũhonokio, twerathĩra presence ya Jehova, twerathĩra gũtonga, twerathĩra gũtũũra muoyo, twerathĩra family citũ nĩ kĩrorerwo, twerathĩra moko maitũ nĩ maramĩki mbeca cia kĩrathimo, twerathĩra magũrũ maitũ nĩ marathiĩ kũrĩa magĩrĩire, twerathĩra meciria maitũ mena hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Let us celebrate our God thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Receive your healing, receive your next level, receive your power in the month of April thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na ndũkanoge, thiĩ na ũrathimĩke, thiĩ na ũmĩki kĩrĩa wendaga kũmĩke. May you enter into the brightest face of your star thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehovah God, we ũrathimanaga Mwathani na wĩkanaga wega, nawe ũhingagia mahoya na ũgatũririkana. Ngai witũ twehoera gũtũũra muoyo, twehoera Mwathani kũrahaga mawĩko ma Ngai, twerahĩra Mwathani atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, twerahĩra atĩ thũ citũ iria yatuonete tũgwĩte ira Mwathani nĩ ikoiga andũ aya nĩ a Ngai tondũ mararĩ thĩ na rĩu nĩ marahũkĩte. Mwathani twahoya atĩ thĩna witũ wa ira ndũgũtũthumbũra ũmũthĩ, na thĩna wa ũmũthĩ ndũkoneka rũciũ, no nĩ kũrĩ na ũira ũrathondekwo ũmũthĩ na nĩguo karũgama rũciũ. Ithuĩ tũkĩrĩ makĩria ma ahotani, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwamũrĩtwo nĩ Ngai, ithuĩ tũrĩ a kũrahaga mawĩko ma Jehova, na ithuĩ tũrĩ ahotani na makĩria ma ahotani. Mwathani ũguo nĩguo tũrehoera na nĩguo tũreĩtĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ Mwathani nĩ ũratũrathima na ithe witũ nĩ ũratwĩka wega.
twakihoya mwathani kuma haha na guthie na mbere thikũ ici tigarĩte nigetha March ithire tutonye thĩinĩ wa mweri ũngĩ wa April ati mwathani mathĩna maitũ marathira na thikũ ici, moritũ maitũ marathira na thikũ ici, mĩrimũ itũ ĩrathira na thikũ ici, kunyararwo gwitũ kũrathira na thikũ ici, na kĩrĩa kĩraingĩra April Jehova Ngai ũguo Kristo ahotire gĩkuũ na kwa ngoma nĩguo tũrahotana family-inĩ, nĩguo tũrahotana mawĩra-inĩ, nĩguo tũrahotana wĩtĩkio-inĩ, nĩguo tũrahotana ũtungata-inĩ, nĩguo tũrahotana kĩoneki-inĩ na njata-inĩ ĩrĩa mwathani atũheire, na gũtirĩ kĩndũ kĩratũhota. Mũrango ũrĩa tuorotereria no tũkũgera, biacara ĩrĩa twambĩrĩria no ĩkũrũgama, agreement ĩrĩa twandĩka no ĩkahinga, project yothe yambĩrĩirie no ikahingũrwo. Mwathani twahoya tũiguĩre tha ũtũhingĩrie, na ithuĩ no tũkoiga niwe mwathani wekire, na niwe Jehova watemire njĩra, nĩ twakũgatha Ngai na nĩ twagũkumia. Mwathani ũngĩkenio nĩ ithuĩ na ũndũ wa tha ciaku, mwathani ũrotũhingĩria na ũtwĩkĩre, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Mwathani witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Nĩ kwenda kũhoya arĩa othe tũikarĩte thĩ, rekei tũrũgame nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe na nĩgetha tũigue mũgambo wa Mwathani kũgerera kũrĩ ndungata yake. Karibu Sami, ũtũhe rwĩmbo rũmwe. Makofi mazuri ya juu. Orera Jesu rohe. Tanya jiguaga kuheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kuona nĩ mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga. Abba Baba, Abba Abba Baba, Abba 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 Baba. Abba
njiguaga Abba Baba, Abba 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 Papa Abba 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 Papa Abba Papa ndamuthaitha njiguaga wapi vigelegele kwa Yesu. Abba, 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 Papa. Abba, Abba, Abba Papa Abba Papa ndamuthaitha njiguaga. Hallelujah. Can you appreciate Mwathani witu? Amen. Amen. Na nĩ wega kũminaga ũrĩa ũroiga mbere ya Ngai na gũkenaga mũno wĩ mbere ya Ngai. Tondũ ũcio no ũngĩta Abba Abba Baba magagwĩtĩka agakũhatũra agagwĩta mũhotani. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo twamwĩta Abba Abba Baba tondũ nĩ baba witũ. No ũcio ndangĩkũthinĩkania na ndangĩkũingata ume ũthiũ-inĩ wake. Twamwĩta ma nĩ aiguaga. Rekei tu appreciate Mwathani rĩngĩ. Hallelujah, hallelujah. Amen. No ũrĩa wothe ndĩrona mũsmairĩte mũgĩta Abba Abba Baba. Mwathani aroigua mahoya manyu na Ngai witũ oke atũngane ibataro rĩanyu tondũ nĩ mwĩhokeku. God bless you so much. Rekei tu appreciate our worship team, our ushers, our media, our protocol. God bless you so much. Thank you nĩ tondũ wa kwĩheana nĩ ũndũ wa wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe. Kandareke kaide mugaide na ngeithicio endwa wa Mwathani. Bwana asifiwe. Mutikije kiugo ni tondu wa Ngai. Bwana asifiwe. Ni mukenete ni gukorwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Guku ni kuo Daudi eriragiria gutura matuko make mothe. Ngoro yakwa ni njega na Kristo ni andeithĩtie na akanyenda. Na gikeno kio honokio nikio gi thiini wakwa. Na nikio I smile always. Kwega me marito me mahuthu I choose to smile. Tondu the joy of the Lord is my strength. Bwana asifiwe. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ ati kiugo gĩa Ngai witũ nĩkĩo tawa wake wa magũrũ maitũ. Na gatwĩra atĩrĩrĩ ati twĩtĩkagĩre kũhitha kiugo gĩake thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũtikaneherie Ngai. Bwana asifiwe. Psalms 119 verse 11. Hitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku manegetha ndũkaneherie Ngai. Ũguo kiugo kĩa Ngai rĩ ĩtĩkĩra kuoya kiugo kĩa Ngai na ũrani nakĩo ũrĩa kwĩra. No kahoyaga Mwathani agũteithagie. Tondũ no tũhoire Ngai atũteithie gwĩkithagia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩreka atĩa kiroiga. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩoka ĩraga Mwathani prepare my heart. Rĩu meciria macio mangĩ mothe meherie nĩgetha ũkorwo wĩ attentive ũigue Ngai ũrĩa arauga. Tondũ nĩ tũhoete na nĩ tũinĩte na nĩ tũgocete. Rĩu twetereire nake Ngai eke atĩa? Ake atĩa? Rĩu prepare your ground, your heart. Tera ũcio ũngĩharĩrĩria ngoro yaku rĩu nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai arenda nawe. Amen. Rekei tu appreciate na tu welcome our pastor agĩũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana mchungaji. Amen. Amen. Rekei tũhoe na nĩgetha tũigue Mwathani. Ngai witũ nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia tondũ wĩ mwega. Nĩ tũkenete mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Na tũgakena nĩ tondũ twagwĩta Abba Abba Baba. We wĩ baba witũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũhingagia mahoya marĩa twakũhoya. Mwathani amũkĩra ũgoci nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũtua ciana ciaku rĩtwa rĩaku mũthamaki rĩrogocwo. Rĩu Ngai witũ nĩ tũkwenda kũigua kiugo gĩaku Mwathani na nĩ ngwenda kwambararia ndungata yaku na kũrĩ we. Ndahoya Ngai wakwa ũmũhũthĩre ũgoci-inĩ wa rĩtwa rĩaku na ithuĩ ũharĩrĩrie ngoro citũ Mwathani tondũ nĩ tũkwenda kũigua kiugo gĩaku na to kũigua tu Mwathani ona gwĩka ta ũrĩa Ngai witũ kiugaga. Na no yo ũngĩtũhotithia gwĩka ũguo kũgerera wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tũrathime na warĩria maroho maitũ nĩ tũkirĩte kĩ Ngai ũtwarĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na tweterera kuma guoko-inĩ gwaku. Karibu mchungaji na Ngai akũhũthĩre. Amen. Asante. Rekei tu appreciate Pastor Lea. Na rekei tu appreciate our worship team. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai, the worshipers. Friday twararĩte nao gũkũ kanitha-inĩ na tũkĩgoca Ngai na thengio nĩ kwĩrutĩra Ngai amũrathime. Arĩa twĩ nao thĩinĩ wa online karibuni sana. Tukigaya na mũgate wa muoyo. Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega o kũrĩa mũrĩ. Ngai amwĩke wega na no wega mũgaikara mũgĩshareaga this video kana this live service nĩgetha arata aku arĩa mwĩnao kũu Rũraya kana Gulf kana kũu kũngĩ
kanona guku matura-ini kuri andu marutaga wira ona Sunday na no wega gushare nao nigetha marathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Kendi mugeithie ringi. Shalom. Mwathani arogocwo. Ni nyendete Jesu ni undu wa kunjiguira tha na kuhonokia na kunjiga ndina kirigiriro na wega wake naguo ugathie unjiganite o muthenya. Thank you ni undu wa guka kanitha-ini. Ndimuririkanagia mahinda na mahinda ati ndamuona I feel very encouraged na ngamenya kwina wira wa Ngai turaruta na tuguthi na mbere kuruta na tugutigane twaharia uthamaki uri ungi nigetha tutongie uthamaki uyu ungi. Praise God. Uguo turaruta kuria tugitagirira guku na nikio njira-ini ciothe tureririria Mwathani atuhuthire na tuiguire tha ona ahuthire makanitha maria mangi na ndungata iria ingi cia Ngai nigetha andu moke uthamaki-ini wa Ngai na mamukire uhonokio. Praise the Lord. Thiini wa muthenya wa umuthi ni muthenya wa bata tondu ni Sunday ya mwisho ya mieri 3 mweri 27 ni tutigitio thikũ ta inya ũguo mieri 3 ithire tuingire thiini wa riu quarter full ya mwaka wa 2022 by the grace of God. Maundu maingi ni mekikite na ni tuonete uria Mwathani areka. Riu kiria kiho ni guikara twiguite nigetha tutigatukane. We have come a long way na hena undu Ngai arenda gwikana muturire waku, hena makusudio Ngai enamo muturire-ini wakwa na ni tukwirutaniria uria Ngai egututeithia nigetha tukinyanire. Uguo rekei tukorwo twi haria Mwathani ekwenda. Mathaini ma mahoya, be at the place of prayer. Mathaini ma fellowship, be at the place of fellowship. Mathaini ma revival meetings every Friday. How do you close your week? I keep challenging myself. Na guku thi there is a way uria mahingaga wiki yao. Kuu wira-ini kwanyu hari uria mwambagia kuona weekend ni yoka. Some people dress down on a Friday. Weekend ingi andu iguaga kinya gariti agaga maguta weekend ni undu wa kuria marathi. I ask myself, how do the people of God wind up their week? Where are they? Riria twahaririria revival meeting guku Friday, where are you? All right, no tukiuge andu me wira no njuragia atiriri agikorwo kinya wira-ini ni kurasenso ni weekend ri andu makambiriria mundu agakorwo asavete bia irie kwananga weekend agakorwo abukite kinya venues na aratake gukamenyeka no gakorwo ena ithui hindi yo ri. How about the community of faith? Do you even care? Ciana riu cie mucie, do you even tell them that on Friday muhariririo tondu ni ndiramutwara revival meeting, the greatest place of experience and influence? How about prayer center? How many prayer centers have you visited? Or let me ask, how many times have you scheduled to be in a prayer center? Uharirie ciana ciaku muingire ngari muthie prayer center for a day of being with the Lord. That is where dreams are validated. That is where influence is confirmed. That is where your wealth is destined to give you joy. That is where direction, the compass direction for life, is arrived at. But where are we? Where do we go in Fridays? Myself, I'm always there for revival meetings. But I only see a bunch of few people. Last week, Friday, we were 10. Meaning, ndirathiuruka guku ngiaragiria itingoria muthio uyu weku, mutumia uyu weku, mwanake uyu weku, na I'm sure inyuothe gutire mundu rari na mission ya abroad. Tarora murataguo muria urari ruraya ruriku wikorwo ukirandire rucini. Where have we been? What do we do in our ordinary houses that only visitors? Ni ndacera gwaku no nie makagio ni ite iria uikaragira, ngamakio ni wall hanging ciaku, na ngamakio kinya ni ndiro iria we nacio. When wacimenyerire ikiri ciaku, what do you do with them? What are you doing around furnitures? What are you doing there? Alafu uguo cihana muruganagirira cihana uguo.
njohi itonyaga kuu cihana uguo, bedroom ihana uguo, mutokona we uri wa hinya uguo hana, you still feel threatened in life because there is a deficit itangeihorio ni kindu kingitiga Ngai. And so friends, ask yourself, a whole week, where have you been? Nikitu tarasensi maundu maya, and why are we so comfortable? Yet there is a reality of battle. There is a reality of dissatisfaction and discomfort. Where are we? You know, I ask myself all those questions. That is what drives me. That is what keeps me at the place of prayer. Not that I am a pastor. Sometimes I forget I'm a pastor because that is not most necessary. Kiria necessary ati de mwana wa Ngai. Leo de mwana wa Ngai yewe gene wa afishi na responsibility. But there is the ultimate, my status as a child of God. Ni ati adiraiga integrity because I have a son who is watching me 24/7. I'm a father of 2 daughters. They are watching me 24/7. My wife is watching me 24/7. There are other people who believe in me. They believe in every post I throw there online. They believe in every message I share. They are looking at me in the real life. They never tell me. But if I make a mistake, do can they go stumble? There are those spirits who believed in me who would also stumble. How do I remain intact? Praise God. Ndukawe guoko na iguru wihoere wire mwathani ni go factor gukorwo in your presence. Ira mwathani wiki yakwa ndirithiragira mawira-ini. Ira mwathani nie ndiringiraga gwakwa ngehingira. Mwathani ni ndahoya undeithie guthiaga nyumba-ini yaku, undeithie go provideagira maundu ma muturire wa witikio no honokio thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndahoera kanitha waku. Mwathani utwara hure thiini wa ritwa ria Jesu. Bururi uyu ni urabatara andu marauhoera tokufuata siasa na mishamanio. Mwathani tuteithie ciana citu ni irabatara maithe mahoyaga, ona manyina mahoyaga, ona brothers na sister ihoyaga. Mwathani twara hure, reinstate us again, my God, nigetha toke where they are the place where life matters thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twara hure nigetha toke nyumba-ini yaku tene tuhoe thiini wa morning glory. Mwathani twara hure toke lunch hour, twara hure toke revival, twara hure toke Bible study, twara hure mwathani toke thiini wa mahinda ma services nigetha Jehova you service us for the next level thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndahoya kanithogie na muoyo, kanithogie na fervent and passionate prayer life. Mwathani ututeithie ithuothe mundu here am I in the house of the Lord, am I at the presence of the Lord, am I where life matters. Mwathani tuteithie no tuiguire tha nigetha tuhote muturire uyu na tutika join statistics cia aria manahotwo na aria manerutaniria makirikia uru. Tuhotithie because God, I'm not leading failures. Tuteithie, success is our portion. Mwathani tuiguire tha no tuhotithie. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the name of the Lord. Ucio tukiuige nigetha tuhotithie gukinyukania na Mwathani. Muthenya umwe Kristo aikarite na arutwo ake ni matonyire nyumba ya iguru na Kristo akienda kumatariria ona tondu mwanyona ngithondeka migate na ngiriukia aria makuite, ona tondu mwanyona ngituma Peter akamenya haria besha ciri athie nyite kiunguyu arute magoti ma Kaisari, ona tondu muonaga ngikuma huho icio ciothe ticio ndoimite iguru nigetha njuke ndicieke. And so as they were ready for dinner, tondu mari nyumba nigetha mari irio cia hwaini, Jesus pulled something that was the purpose of the church. Thiini wa Korintho wa mbere 11 muhari wa 23, Apostle Paul uria wacamanirie na Mwathani thutha wa kahinda karaihu muno ahuranite na Jesu. Paul ni atindaga akirumirira Jesu kuria arathie na akarwa nake muno na akoraga ahonoki, no agicoka ni undu wa kwendwo ni Ngai na ti Paul wendetwo ni ithuĩ twendetwo. Mind yake tondu yari very powerful, akigarurwo nigetha atwandikire maundu nigetha tutauke uhoro wa ministry ya Jesu. Riu Paul ahonoka ri akiguuririo maundu maya agitwandikira gitumi gia kanitha na tugiseterwo record atirira riothe twacamania ta kanitha ri hari undu tubatie gukorwo tugika na tutikana tigithirie kuwika.
undu uria warehete Jesu, tondu Jesu ndarehetwo ni ciama na moriro, na Jesu ndokite kuriukia aria makuite. Jesu ndokite gutuma kwa Lazaro na maundu maria mangi atikiriro githire na maundu maria mangi. There was the ultimate kiria gatumite Kristo oke. Paulo agatwandikira thiini wa 1 Corinthians chapter 11 verse 23 agatwira atiriri, amu uhoro uria ndamukirire kuma kwi Mwathani. Paul agatwira uhoro uyu aratuhe amukirire kuma kwi Mwathani. Amukirari niguo ndamukinyeirie, ati arandikira kanitha wa Corinth, ndamukinyeirie ri ni kiugo gia Gikuyu, Githungu ina igiri, aroiga I brought it to you. Ndamukinyeirie you ri ni believers, andu aria mahonokete mari kanitha-ini wa Akorinitho, niyo twitaga Corinthians. Akiuga uhoro ucio ndamukirire kuma kwi Mwathani ri niguo ndamukinyeirie. Uhoro ucio ni uriku? Tugekirirwo colon ya kuga ndenda go quote uria Mwathani aginyeirie. Ni uriku uyu Paulo akinyeirio na niguo akinyeirie ahonoki. Akoiga atiriri ati otuko uria Mwathani Jesu akunyaneirwo, otuko ucio Paul ndariho, tondu Paul ari muragani kuringana na kanitha, niwe woragaga a Kristiano, ona niwe warugamirire kuragwo gwa Stefano. Na Paul agatwira atiriri otuko ucio akunyaneirwo ri, uguo Paul ni oi ati Jesu hari hindi mari na sapa na arutwo ake, tondu Paul afuataga aturakaga ahonoki nigetha amenye uria ngiuraga John na Peter na aria angi arutwo a Mwathani na influence ya Jesu. Akoiga atiriri otuko ucio ri mari nyumba riria Jesu akunyaneirwo, tondu Paul ni erirwo Judas ekou. Paul akiaria maundu maya ri, this is an outsider, no tumwitikie tondu insiders ni makorruptagwo. Mundu taru uria thoma ukwa Voice of God no akwire maundu maingi ma Voice of God oigue tari kuongerera arongerera. No mundu uria tathomaga guku nena guku fara angiambiriria gukwira ndeto cia Pastor Kinyanjui, akwira mutungatiri nie nyonaga TV-ini na riri ndirathomete kanitha kuria hunjagia kana hari mutungatiri ndacamanirie nake kunai na ngithie kuria hunjagia na nie ngiona Ngai, githe ndukumwitikia tondu uyu ndari na interest oka athikiririe nja ambiriria kwaria ma yoria oi. Paul niguo hana Paul dahonokire na Jesu riria Jesu ari guku thi. Paul ari okuona ari muthuri mugima, no ni amuite gutetera dini yake ya Farisai mwena uria ungi, na nikio mahuraga Jesu na injiri yake. Riu Paul ni agaruruka, riu akandika koiga atiriri otuko uria Jesu akunyaneirwo ri, oguo nema the gospel according to Matthew, John and Luke and Mark ni ama iria yothe yugaga ati Jesu ni akunyaneirwo, tondu outsider ni a confirm. Praise God. Bible ria yama ni a confirm ati otuko ucio akunyaneirwo ri hari undu ekire atia. Cokeria verse 23 oro iyo maandiko maroiga ati akioya nioire mugate. Oya mugate ri tondu yari sapa na Israeli gutire irio itari mugate. Israel wareherwo irio migate koragwo igitwo hau na gikafu, kana ni breakfast kana ni lunch kana ni supper. Migate ni ndomwe ukoragwo wiku, no ti ino ya bofuro ni ria ya moko ino eguo ni migate yao ni miingi muno. Na tukerwo ati mesa paineri Jesu akioya mugate na turerwo agicokeria Ngai ngatho, akiwenyura akiuga atiri, arikia kuwenyura akiuga atiri, uyu ni mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu. Jesu oya mugate oigire uyu ni mwiri wakwa, no uria Jesu aroiga ha ni atiriri, mwiri uyu wakwa ri ndirenda kumuonia ndiri o muoyo kiria giatumire njuke. Uyu ni mwiri wakwa, uyu ni mugate turaria, no ni mwiri wakwa. Akimaruta kuri thiini wa irio cia kuria na kunywa,
akimatwara gitumi-ini gia kiroho ati mwiri wakwa ni ukambwo muti iguru. Riu ri ndamuonia mbere nigetha ndathiĩ mutikanagie na thina. Akimera o thiini wa muhario ro ucio kindly njokeria akimera atiriri ikagai o nigetha mundirikanage. Mwekage atia? Mugokaga mbere ya migate, mukoya mugate, mukawenyora, mukarianira, mwekage o ni undu wakwa, ti undu wa kuhuna kana kuhuta. Wathie hau irugongo ri ni ukuigua Paulo akiuga atiriri ni ngumukania kanitha-ini tondu kanitha wa Korintho wari na maundu maritu muno. Gutiariagwo migate ya giathi to uturiaga kamugate ga kuririkana. Nikio Paul orio ciuria tondu 1 Corinthians, 2 Corinthians and 3 Corinthians, I know we don't have a 3rd Corinthian. No ni hari marua maria morire 3 Corinthians ni no 2 Corinthians, no gatagati ga 1 Corinthians na 2 Corinthians he marua morire tutari namo, na nimo Paul aracokia ciuria ciamo thiini wa 3 Corinthians kana 2 Corinthians. Moka kanitha-ini ri mokaga tari kuria, andu mokaga matarite. Taru no noguo kwina kiangazi, gwatuika kwina giathi ri muciari na ciana ndarugaga makoragwo mebangite twathie kuharia kanitha. Githe gutire giathi umuthi, riu mwebange biu ona ohota kuria thiko icio undu ungiikara na irio ndata thiko ithatu niguo mokaga. Amwe magakinya tene makanina. Wathoma hau rugongo ni ukuigua makanina. Na niho Paulo aroiga atiriri ndamwatha atiriri andu a Ngai, mundu agiuka giathi-ini akambaga kuria gwake na akahuna. Ni muthomete maandiko mau? The same chapter wa Bilia verse 1 ni guthie gikwiraga maundu macio no tutine na time ya hau. Makaga giathi-ini kuria na kunyua mahune. Paulo akamathondekera akamera atiriri riu muoka giathi-ini muri ahonu ri ni mukuhota go transit into the spirit. Mumenye ni mwiri wa Kristo uria wambirwo. Jesu akiuga uyu ni mwiri wakwa okunwo, ikagai o kinya riria ngoka. Do this in remembrance of me. Oguo ri Paul agatwira undu wa mbere kiungano gia camania ri Jesu oigire ikagai o. It is a present continuous activity. Ikagai o kinya riria ngoka. Giathi kia mwathani gia kuria mugate gigathira Jesu acoka. It is a present continuing thing. Iria mwathani atigiroiga. Paul agagitwira atiriri marikia kuria mugate ucio wa giathi Jesu amero ni mwiri wakwa ri na ti nyama ciake arengagwo ati akanengerwo ri akamanengera ri aragio horo symbolically ameraga ndi haha no ru ndorete kuhingia kiria kia ndehire. Marikia kuria migate yo ri na igongona riu riarutika ri tukerwo atiriri muhari ucio ngi ati agicoka nao marikia kuria irio cia hwaini agika ota uguo akioya gikombe akiuga atiri riu ni marikia uria turikagia sapa andu magakinywa itha mai kana juice kana kiria tuhuthagira twarikia kuria. Jesu akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki ni kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa. Oya gikombe akimaruta kuma divei-ini, akimaruta kuma beverages-ini iria manyuaga thiini wa marikia kuria, akimera I raise you a little bit higher that you may be able to see in the spirit. Kiria giatumire njuke ndiokire tunyuanagire na turianagire na twitanage brother. I have a higher mandate which is about to take you from where you are back to the Father. Praise the name of the Lord. Akioya gikombe agicokeria Ngai ngatho na njokeria hau kindly gikombe kiu turerwo atiriri akiuga giki ni kirikaniro kieru thiini wa thakame yakwa. Ikagai o hingo ciothe mukinyua gikombe giki nigetha mundirikanage. Ikagai o hingo ciothe. Nikio turiaga giathi kia mugate na tukanyuanira
gikombe, symbolic of the death, the hanging of the body of Christ on that tree or cross, and also the shedding of the blood. Ni undu wito akiuga ekagayo nigetha modirikanage in memory of me. Tuokage athiniri, it is a memorial. No yoru ne Paul oratwira ati maundu maya Jesu ni oigire. Na Paul akoiga maundu maya ri nie ndioririe Peter. Todo Paul agarurwo ni mwathani atwarirwo into the wilderness of Arabia. Agitwarwo ni spirit kuria ikarire 3 years. Ne kou theinie wa weru cio ri ni kuageire na encounter na Ngai. Ni mukurigana Paul ni undu wa mirugamo yake todo ni undu we hinya kuchanganya mundu muthomu. Ni undu murito kugarura mundu meciria make mararuta wira. And faith is about the mind. Hatiri handu meciria masuspendago. In fact woka kwa Ngai twiragwo tweruhio meciria tondu witikio rutaga wira na meciria. Na witikio waku uthiaga level ya meciria maku ma exposeto. And so Paul meciria make me iguru muno na nikio andikite a 2/3 of the New Testament. Agakorwo niwe wandikite marua maria maingi muno because he had very good brains. Na riria athiaga kuiguithikari. Paul was very ignorant. Tondu andu aria athomu ri hari kaundu moyaga aria matari athomu. Riu ri Petro ri exposure yake yari ya gutega. Mena Johana uguo mwaria muno ri ukaigua gweta ciunguyu. Riu Paul is an academician. Athomithitio ni andu aria oge muno. Professor Gamaliel. Andu aria maria rutani anene muno. And Paul was one of the best students theinie wa cukuru yao. And now Paul here is recording to us. Atwarirwo ni roho wa Ngai miaka 3 agithie akirutwo kiugo kia Ngai. Na nikio roiga atiriri, what tatucokerie verse 23 kindly. I'm building something here as we come to celebrate and to fellowship on the Lord's table. Aroiga amu ohoro uria ndamukirire kuma kwi mwathani. What I received from the Lord. It is not what I received from the disciples of Jesus. Yet John, Peter, Andrew, Thomas, Bartholomew, Asio the Mare Muoyo. But Paul, he could not be informed by them. Torero, what I received from the Lord, the same I had ministered to you. Agakiuga atiriri theinie wa verse 26 ni atumenyithio rierirwo ni mwathani arutire horo uyu wothe wa giathi kwi mwathani we mwenyewe Paul mundu wina mind akinengerwo agatwira verse 26 akoiga atiriri tondu hingo ciothe riria muririaga mugati ucio na mukanyuira gikombe giki muriumburaga. You shall proclaim. Muriumburaga gikuo kia mwathani ginya hende iria agoka. Praise the name of the Lord. And that is the mission of the church, to proclaim the death and the rising of Christ until he comes. Thie ithe othe mugatume andu othe matuike arutwo akwa. Praise the name of the Lord. Uria murathie kumera ni atiriri, someone died. It is a worthy cause. Praise the name of the Lord. Paul agakiuga atiriri, riria riothe muoka kuria giathi mukirianira mugati ucio mukinyuanira gikombe kiu mugatura muririkanaga ati Kristo ni arutire wira ucio na inyue mumburage. You are made for a mission. Praise the name of the Lord. Muharireirio ni undu wa gitumi giki mumburage gikuo gia Kristo kinya riria agoka. Today, friends, tukigaya na metha ya mwathani, tukiria giathi kia mwathani umuthi. It's good to ask yourself, muturire uratura ri ni umburaga ati uhoro ria witikitie ni murihire igongona ria iguru muno. Uturaga ati uhonokio waku. How are you in the Lord?
na nĩ njũĩ nĩtũgũtonya the next level twaria gĩathĩ gĩkĩ rĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, are you confident that you are in the Lord? Wĩna ũmĩrĩru ũrĩkũ atĩ nĩ ũhonoketio nĩ Mwathani? Na hakĩrĩ ũguo no nyende woe ndagĩka ĩno woe guoko gwaku na igũrũ wĩre Mwathani, harĩrĩria ngoro yakwa ngĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ, nĩgetha Mwathani ndirikane atĩ ũhoro ũyũ nĩ mũkuĩre, ũhoro ũyũ nĩ mũitĩre thakame, na kinya ndungata cia Ngai ona arĩa matonete Jesu na maitho nĩ marutire ũira ũcio na mamũkĩrire ũira ũcio kuma kwĩ Roho. Ĩra Mwathani ndeithia kũrĩa ngoretwo na itherũ rĩa ũhonokio. Mwathani nĩ ndahoya ũndeithie rĩu kũmenya atĩ my God, it is expected of me to proclaim your death, tondũ nĩ wakuire na ũkĩriũka nĩgetha tũgatũra muoyo. Mwathani ndahoera kanitha waku, ndahoera etĩkia Baba atĩ nĩ tũkũrũgama na kĩrũgamo gĩa atĩ Kristo nĩ watũkuĩrĩire na rĩu twĩna hinya wa gũtũrania tũrahaga na tumbũraga ũhoro wa hinya waku ũrĩa wakũriũkirie. Lord, thank you. Tũkĩrĩa gĩathĩ gĩgĩkorwo na ithuĩ na ũtũrathime tũhote kumbũra mũno ũrĩa watũkuĩrĩire. In Jesus name we pray. Amen, amen. Nĩtũkũgĩa na mweke ũcio wa kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩngũria Pastor Lea na Julie, Mr. Patrick na Mr. Peter na Mr. Charles mũngĩũka mũndeithie haha kũsafu gĩathĩ gĩkĩ. Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na wale othe tũrĩaga gĩathĩ kĩa Mwathani kĩrĩagwo nĩ arĩa othe metĩkĩtie, nĩkĩo Paul ararĩria etĩkia. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũsavwo mũndũ wothe mũhonoku kana ũrahonokire ira kana wahonokire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Nĩ tũgũkorwo rekei tũrũgame na igũrũ mbere ya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Na nĩ ngũria ona Mr. Robert kindly nĩ ũgũtũjoin haha na worship team thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha tũkorwo na mweke ũcio wa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ hamwe, na Ngai nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũrathima. Tũkwamũkĩra the elements at the same time. Oguo woya gĩkombe ũkoya mũgate, tũcoke twĩtanĩrĩre nĩgetha tũrĩanĩre twĩ hamwe, nake Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka wega in the name of Jesus. Nĩngũria Pastor Lea atũhoere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda na njĩra ya gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ na nĩgetha twĩtagwo ciana ciaku. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai witũ. Rĩu tũkĩrĩanĩra gĩathĩ gĩkĩ gĩtakĩririkano kĩa ũrĩa gwekĩkire, ndahoya ngoro citũ Mwathani tũrecanjamũkĩte mũno gwaku, rũteithagia mahinda mothe kwehera mehia na gũtũraga tũkũrũmaga na twĩkithagia wendo waku. Rĩu tũrathime tũkĩrĩanĩra na ũtwĩke wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twacokia ngatho twĩ mbere yaku. Amen, amen. Wamũkĩra gĩkombe na mũgate twetanĩrĩre tũrĩcoka tũrĩanĩre hamwe. Thank you. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe yama vigetiagwo mathira na gĩkobio. Kwĩna rũĩ rwa thakame
Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Mũndũ wothe nĩonete mũgate, he mũndũ ahetũkĩrwo. Nĩ harĩ ũmwe ũhetũkĩirwo. Pastor Lea nĩ ũgũtwara oro harĩa gĩkombe gĩaku nĩ ũgũcokio haha. Thank you very much. Mwena ũcio wa diaspora, pole pole. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Ina thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Ndĩrehoka atirĩ mũndũ ũngĩ wahetũkĩrwo nĩ mũgate. Ndũgetĩkĩre kwagararĩrwo. Thank you. Maandĩko matwĩra atĩ ũtukũ ũcio Jesu akĩoya mũgate na awenyũra akĩmera, ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũroretwo kunwo nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, ĩkagai ũũ kinya rĩrĩa ngoka. Rekei tũrĩanĩre hamwe tũkĩririkana mwĩrĩ wa Kristo ũrĩa wambirwo nĩ ũndũ witũ. Mwathani thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrĩhĩra thogora ona mũtharaba-inĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twamũkĩra. Amen. Maandĩko maratwĩra atĩ agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩcokeria ithe ngatho akĩmera, ĩkagai ũũ kinya rĩrĩa ngoka, tondũ nĩ thakame ĩrĩa ĩgũitwo nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ. He mũndũ ũtarĩ na gĩkombe? Thank you. Rekei tũnyuanĩre hamwe tũkĩririkana thakame ĩrĩa ũhonokio witũ woimire. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũthaitha ũtũteithie gũtangatha atĩ ithuĩ tũrĩ andũ akuĩre, tondũ oiga tũtũre tumbũraga gĩkuũ gĩaku Kristo. Tũkonanagia atĩ hĩndĩ ciothe ũtũraga thĩinĩ witũ, tondũ muoyo waku nĩ woirwo nĩgetha tũkona muoyo. Mwathani, hotithia kanitha kũrũgama wega na kuonanagia nĩ waku Kristo, Mwathani, ta ũrĩa wendete. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Mwathani arotũrathima. No tũikare thĩ, ikombe cikĩoyagwo, na Ngai nĩ egũtwĩka wega na tũkinyĩrie tha ciake. Na no wega mũndũ tanarĩa gĩathĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndaga kũrĩa gĩathĩ nĩkĩ? Nĩngwenda tuone kiugo kĩa Ngai, tondũ ũhoro mũkuĩre
nĩ ũhoro wĩna hinya, na ũhoro mũkuĩre nĩ ũhoro wĩna thogora mũnene. Na rĩrĩa Jesũ atũkuĩrĩire rĩ, gwĩ kĩndũ kĩmwe tũtaraga thĩinĩ wa mĩikarĩre tũikaraga. O mũndũ nĩ oragio atĩrĩrĩ, hero waku no ũcio starring, no ũcio mũtũrĩre-inĩ waku wendaga gũtũkia. Na ithuothe tũgwetaga andũ arĩa maneka maũndũ in history. Na nĩkĩo tũgwetaga Jesũ Kristo, tondũ nĩekire ũndũ wa ũhonokio thĩinĩ wa history. Na tũgĩkorwo kanitha no ũgĩe na no ũgwetage rĩtwa rĩa Mwathani every day. Na kinya we at personal level nĩ ũhotaga kũgweta rĩtwa rĩa Mwathani tondũ kũrĩ ũndũ ekire. Kũrĩ andũ maraidaga na niĩ ndĩ wao, na gweta ũguo onawe ũgetigĩra. Ona nyuĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, nĩwe ng'ania nĩ mũrũ wa ng'ania, nĩwe icio nĩ ciana cia ng'ania, nĩwe mũgũnda ũyũ nĩ wao. It is the name behind them. It is the name behind them. Kiugo rĩtwa rĩrĩa rĩ thutha wao nĩ rĩnene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũkaigua andũ mararide on the name, andũ mararide on the power of what they have done. These are heroines and heroes arĩa magwetagwo na makagweteka. Ona kũrĩ mũndũ ũkoraga ciana igĩitanga, ũkaigua igatĩrĩ rĩu aya ma nĩ moe ithe, nĩ moe thogora ũrĩa warĩhirwo nĩ nyina, nĩ moe tondũ kwĩna mũndũ ũragwetwo wĩna hinya mũno. Tuoka thĩinĩ wa ũhonokio nĩ tũgwetaga Jesũ Kristo. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga tũgwete mũndũ na tũgaikara ta mũndũ ũcio. Ciana iria cikoragwo ciĩna ũmĩrĩru na sina imani na aciari ao matũraga na magatũria rĩtwa rĩa family ĩyo. Ona kambuni ũkaiguaga mũndũ akiuga ĩno kambuni ndingĩendia tondũ kambuni ĩno ndamĩgaire kuma, kana kambuni ĩno thogora ũrĩa ndĩhĩire. There is an amount of confidence yonanagio nĩ andũ arĩa. Ndĩra kwaria ũhoro wa confidence in abundance. Kristo rĩ, tondũ nĩ tũramũtambũra nĩ twarĩkia kũrĩa gĩathĩ few minutes ago, atĩ kinya nĩ arutire muoyo wake, ambire gwĩka ũguo mbere, akĩonia arutwo mbere atĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũkũnũhwo, thakame yakwa nĩ ĩgũitĩka. So he willingly offered his life for you and me. Now, how do we show the confidence in this Jesus? Agĩkorwo nĩ ũkũmũcaitire, it shows wĩna confidence nake. Confidence ĩno rĩ, kana ũmĩrĩru ũyũ rĩ, kanitha-inĩ rĩ wĩkuo, ahonoki-inĩ rĩ kwĩna ũmĩrĩru. Thĩinĩ wa mũikarĩre waku wa kawaida rĩ wĩna ũmĩrĩru. Do you have confidence in the Lord, or it's just a quotable quote ũrĩa tũgwetaga Mandela, ũkaigua twagweta mau veterans, ũkaigua twagweta ũhoro wa athamaki mana tũtongoria just for the sake of quoting them? But do you have confidence in them? Wĩna ũmĩrĩru wa kuga ndagweta mau tondũ nĩ njũĩ these are the mashujaz ambao waliamua heri wakufe lakini wakomboe taifa lao. Ukigweta kiundu kiria ugwetaga kinene ri, are you really connected to it? Sometimes it's just for historical matters. Ukagweta tu mundu ona ndoigua oiga atiriri we ungimenya kuria tumite na mutumia uyu wakwa no nduri confidence nake. Ungimenya kuria turutanetie na muthuri uyu no nduri confidence nake. Ungimenya isi uria ndicirerete ndio ni ciana, ungimenya thina uria turi no warorwo ri, hakuna ujasiri wa kuweka kile unas mention. Now the church has had a deficit of how they proclaim Jesus and how they express confidence in Jesus. Ogwore mo Kristiano na iga demo honoku
no ndari na ũmĩrĩru wa kuonania ũhonokio ũcio. And so the Lord is speaking to us today. Todo Jesu nĩ atuintroducete mwaka ũyũ to a life of abundance. Na niwe woigire Jesu ũyũ watukuĩrĩire ũyũ twarĩ agĩathĩ twaririkana mwĩrĩ wake na thakame yake, akiuga mũici ndokaga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tiga aiye, onohe na orage. Niĩ ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Do you believe that? Praise God. Nĩwĩtĩkĩtie in that word of Jesus. I came that you may have life and have it in abundance. Do you believe that? Rĩu mwathani araturuta ũhoro wa confidence in this abundance. Ino Jesu araria ũhoro wayo na tũkuona ũndũ ũmwe ũmũthĩ, maũndũ macio mangĩ merĩ nĩ tũkamarora mũthenya wa Sunday. Ũndũ wa mbere, you must mind your confidence. Praise God. For confidence to be there in abundance, nigetha ũkorwo wĩ na ũmĩrĩru rĩ, no kinya wĩyũrie ndĩna ũmĩrĩru. I'm minding the, nĩ mapi ũguo ndĩroiga, nĩkĩ kĩngĩtũma ndore mehia ũguo njuge maya ndingĩka. Njũrio nĩkĩ pastor? Because of him who died for me. I'm a Christian and I'm sorry. I can't say this, I can't sit here and I can't do this. The confidence, you must mind your confidence. Tarole ya maandĩko matwĩraga ũhoro wa gũkorwo na ũmĩrĩru thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Hibrania 4 mũhari wa 14 kinya wa 16. Hebrews 4:14 to 16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kirekei tũmĩrĩrie, kirekei tũrũmie fiũ. Let us stand firm. Kirekei tũrũmie fiũ wĩtĩkio witũ ũrĩa tumbũraga, tondũ twĩna mũthĩnjĩri Ngai. Something is being built here. Follow ũrĩa tũgĩthiĩ tũgĩthoma scriptures. Kirekei tũmĩrĩrie fiũ wĩtĩkio witũ ũrĩa tumbũraga, tondũ twĩna mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. We have a great high priest mũno ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya kwĩ Ngai, na nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai. Verse 14 iroiga atĩrĩrĩ, let us stand firm thĩinĩ wa wĩtĩkio in the faith that we profess. Tondũ nĩ tũgĩte na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, the great high priest ũrĩa ũtuĩkanĩtie agakinya harĩa Ngai akoragwo. He has gone through the heavens to the presence of God. Twatũma mahoya rĩ, mahoya tũmatũmaga in the presence of God. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa twĩ nake rĩ, ndatũmaga mahoya, mahoya nĩmo mamũkoraga, tondũ already in the presence of God. Praise the name of the Lord. Jesu ũrĩa tũhoyaga na rĩtwa rĩake rĩ, kũrĩa mahoya mathiaga nĩkuo ikaraga. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, rekei tũrũmie ũrĩa twĩtĩkĩtie. Do you believe in prayer? He said we pray. And him who said we pray sits where prayers are sent to receive them. So let us be firm in the faith in prayer. Verse 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai ũcio, that great high priest, na nĩwe Kristo, mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene twĩ nake, ti atĩ ndangĩhota gũtũiguĩra tha. We don't have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses. Ti atĩ ndangĩhota gũtũiguĩra tha, tondũ nĩ twagĩte hinya in our weaknesses. Weri nĩ ageririo na njĩra ciothe iria tũgeragio nacio na ndehirie. Njĩra ciothe, angĩkorwo wanakirwo guo ũkarota iroto njũru, ũkoiga nĩ kĩroto-inĩ ndeto ĩno ĩrekĩkĩire, Jesu nĩ ageretio na icio njĩra. Angĩkorwo wanamenwo no karegwo, Jesu arĩ example ya rejection na kũmenwo. He was hated. Angĩkorwo wana thĩna, maũndũ marĩa mothe mũndũ anagerio namo, tũkerwo the high priest that we have has an experience even to sympathize with us in that particular level. Kĩũndũ kĩu ũragerera, Jesu maandĩko magatwĩra we maũndũ mau mothe, he was tempted in every way. The difference he did not sin.
tondu ngikorwo na mundu mwihia mutingihota mwihia ndangihota guthaithanirira mwihia thiaga gwithaithanirira. Nikio muthinjiri Ngai wothe kirikaniro kiria gikuru akuaga mburi ya mbere ya kwamba kwirutira igongona nigetha acokere arutire aya angi. Kristo we ageririo na maundu macio mothe akihetuka. Tugakirwo theinie wa verse 16 warikia kumenya wina muthinjiri Ngai munene na ni atuiguagira tha na aka identify na weaknesses citu. Tugakirwo verse 16 kuoguo kirekei tukuheririe tumireirie oneo confidence. Let us therefore approach the throne of grace with confidence. Rekei riu tuke kuri Ngai tumireirie. Niguo mandiko maroga kuoguo kirekei tukuheririe tumireirie. Omireru uyu uroimana na ki? Uroimana na verse 14 na verse 15. Praise God. Kiria gigutuma uke gitiini kia Ngai umireirie wina ujasiri ri. Jokeria verse 14. Kiria gigutuma uke umireirie ri ni tondu kirekei turumie fiu witikio witu uria tumburaga tondu twina muthinjiri Ngai uria munene muno. Praise the name of the Lord. Where is my confidence coming from when I stand before God? My confidence yakitwo ni gukorwo ati how presence ine ya Ngai muthinjiri Ngai uria munene niho aikarite Jesu Kristo. Praise the name of the Lord. In simple terms, nitangororete ngamenya qualification ciaku na he handu hena wira wa qualification iria we nacio ngoka ngakwira atiriri apply wira uyu no goka interview Tuesday. Wakinya interview inere ugakora ni panelist no wage wira ndungi waga akire nie ndiramenyete qualify atia na ndirakwira turenda mundu tocio woka haria turekithia interview githi ndiragikwirite. This is what we are told. Jesu niwe muthinjiri Ngai uria munene aikarite ahungurite agathi kigongona-ini kia iguru agaikara hau mena Ngai mwahoya na ritwa riake ri mahoya mamukoraga hau tikeiye. Praise the name of the Lord. Tulio sawa kiasi. Ugikinya hau he Ngai ri muthinjiri Ngai uria munene ri niwe uramukira mahoya maku. This is the confidence. Ugiuka kuhoya kiu nikio gitumaga twihinge thiko iria twihingaga tondu tumenyaga hatubahatishi kwa hii muthinjiri Ngai uria uhungurite kigongona kia iguru ni yeye ameniambia niombe na ameketi pale akipokea simu ajirite hora leo piga sasa inachukuliwa saa hii itana saa hii. Praise the name of the Lord. Urerwo itana leo nenie ndigo ndiho itana sasa ukorwo wi wira ureciria mundu ucio urerwo guo ndiwe kana ndi uri wakorwo na mundu urathie interview na ni aramenya andu wao nio marekithia interview na ni muhetuku eraga andu atia guku ni ringihararuwa oguo andu matira guku magite mawira ri maundu macio ni ndigagwo ona kamutahoyaga kana tigo ikaraga kiaragia ni confidence. You know, confidence is a trust. A synonym of confidence is trust. And an antonym is doubt. Gukorwo atiriri ni wihokete ukoigaga ni ndihokete ati wira ucio mandeterwo ukonaga na mundu athiaga wira thairie kwenda wamuria niki akwira tukwibangite na nkoro cini ajira ni ekuroka tene riu ndakimwira kindugamirire hure 2-3 nawe orokire tene ona sabiti nginyu kinya ni umbitwo ni ime tondu nduri mwene kou anytime no inukio no uri ongi ena confidence umireru uyu uri niguo Kristo turatangathirwo atiriri riu tukihoya ri riu tukiumira mbere ya Ngai ri ona ukiruta wira kuri orutaga ri as a Christian have the confidence ati wira uyu ndiraruta kinya mbere-ini ya Ngai
wĩra ũyũ nĩ ũyũ. Praise God. Ati family yakwa ndamitwara mbere ya Ngai. Ngai ni aramenya. Jesus is already there to receive your prayer. Praise the name of the Lord. Tukiregaga kuhoya niki umiriru uyu uri uthiaga ku tathikiriria uria Hibirania na neo verse ya mwisho ndirathoma Hebrews 10 verse 35 to 36. Umiriru uyu uri tutikae kote. Maandiko maroiga atiriri ni undu ucio ri mutikae gutiganiria uhoro wanyu wa kumiriria. Do not throw away your confidence. Ya githungu niguo eroiga. Ya gikuyu ikoiga ni undu ucio ri mutikae gutiganiria uhoro ucio wanyu wa kumiriria. Niki amu ucio ni undu ukamurehithiria kiheo kinene. Your confidence will draw the riches of God your path. Praise the name of the Lord. Na verse 36 igatwira atiriri nigukorwo ni mufataire gukiririria niguo muhotage gwika uria Ngai endaga na mukaheo kiria eraniire. Praise God. The promises of God, they are conditioned on confidence. Mutikae gutiganiria umiriru wanyu tondu umiriru ucio ri ni ukarihwo na irehi nene. Na umiriru ucio karihwo na kuhingio gwa ciiraniro cia Ngai thiini wa muturire waku. So the moment you lose your confidence in the Lord, you forego the promises of God. And so riria twetereire ciiraniro cia Ngai ri tucietereire twina confidence. Praise the name of the Lord. Umiriru wate I am saved. Na kunyandikitwo ukera boss ni ndi muhonoku na wira uria uhete nguruta na njira iria yagiriire. No ungikorwo wira uyu ni ukundukania witikio-ini ni no na no ni sha. Praise the name of the Lord. Do we have believers out there in the corporate marketplace? They are there, but their faith is cold. Nobody knows whether in that bank ngani akoragwo muhonoku. Nobody knows in that government office at the office social ne muhonoku. Gutire mundu menyaga ati kinyekia mathabu aria matamburitwo muno ne ahonoku. Their faith is something like the confidence is gone. Ando makona thini we taburagwo na maundu mathe nimo andu maheagwo iteo ni undu wamo ugakoraga muhonoki ira muteki mieri 6 kuma riria andikirwo gukamenyekana ati ni akoragwo muhonoku. The confidence is gone, and so there is less of the miracles, less of the promises of God happening in the church. Todo kanitha ni wateire omiriru riu kuonekanaga andu aria mehakiri njega andu aria ogi andu aria mandikagwo mawira ma bia nyingi ni aria matari ahonoku. Oguo ni kuga atiriri salvation and faith is for the idiots. No andu aria tuwe ni stars, andu aria moigaga kiugo gigekeka ati ni aria matoi Ngai. Look at even the political leaders that we are celebrating. Even believers, they are behind non-believers. Because everybody is called in a time of political aspiration na mawira maria andu maretha make uteti. Believers are so called. Mishamanio iria yothe rekwo irumiria irathie na mbere kukuthianira kuria kurathianirwo injustices iria cirekikwo kuihorete ahonoki kou. But their faith is so cold. Nobody in the house is rising up with confidence and saying, ona tetiari age mahuthira mahinya maya, I will believe in the power of the high priest oria oikareire gite kiria kiamuranagirwo nene na gikoiga no gutuika muthamaki. Praise the name of the Lord. Your confidence must come out of the cold area. Umire we na umiriru uganie ne joy ne wira ndiracaria. Praise the Lord. No yo toguo wira uria ingeruta. In fact, I am operating on an appointment. Todo itano boda-ini ya maitu Ngai ni athurite ngatuikau na gutiri ungirugamia kiria Ngai athwirire nikio ngarugama. Oguo ni ndiretukania mohe kana moikare. Nirona muteti akirugama akera andu oguo mohe kana moikare Ngai no akandua uriendaga ndwainuka.
wagotambetie na aria megokugoithia mane ahonoki no mekuga no igwo ria ratwariria no arenda kuga atiriri agweta Ngai no akandua. But because the believers have a deficit of trust in the Lord who raises and deposits, uria wamuraga na agaikurukia thamaki ri, the church's voice is no longer there. Politicians matonya ta gukanitha-ini ukona tari Ngai yatonya demagogo riu ithuothe ngamwita ona ndihunjetie ngamwira brother no kimenye speaker cito ni horu ni ihore igoro ni kuri Ngai uri ugatuma tu operate na system ciake na tuthie kuri endaga tuthie na twike mishamanio na ihotano. Praise the name of the Lord. The confidence, we have lost the confidence. Mothers, even in their own house, they lost the confidence. They no longer talk to their sons as mothers. They no longer stamp their feet for their sons as mothers. Maikarire oguo ona ithe wa ciana confidence gotitoraga taroria moriganetio moria umereru waku ukinyetie ha brother kana my sister, the confidence umereru kinyatege ona twathie interviews ando magoaga ni undu wa tension ni uyu ri ororio nikio guthiete interview ni yo tondu mundu wa mathafu ndathiaga interview ya dawa cia medicine ogwo andu a medicine wina maratathi mothe ma medicine ugatonya haria iromo ikambiriria uragio the chemical formula of sodium ukoiga salt kinyo koneka we ona no ugithinje mundu uru ukagwa na niwe uma qualified. Kwaga confidence, it is so important. Kinya muhihia wa bebe agitikira wira uria arutaga wonaga kinya muhuyuriria wake wa kanyamu ka kuhuruta ukonago ino ni njamba ekuriire wira-ini wa bebe ukona areka oguo bebe yo ithiaga round ihete wega cenjetie to brown wega kinya ukoiga amba unyenyurire haha kinya hakuhi arirwo raini ni confidence. No ukore onge bebe cio ire ha ikonia no muhurutire tuo wiki oguo akiroraga undu oguo taraiwo ukire biashara-ini no gikatia. You must show confidence. You know it. Praise the name of the Lord. You believe, have trust in what God has given to you. Ukiariria customer eo onania confidence not in the customer but in where you are coming from. Jesu niwe ugete hedeo ukorwo kiururia kiu uroruria na kururia indo cio tikuga degree yaku ne yakanjo muthenya wa degree yaku ko effectwo no uroka. Praise the name of the Lord. You must walk in confidence, live in confidence, serve in confidence, sing in confidence. Wabie kwaria githungu ona korwo ndukiwe ndwekire na confidence uge edia bembe in confidence, sell the clothes in confidence, urura wa vishisho gitwaraga papers yaku in confidence. Not the confidence in papers and where you are going, but in where you are coming from. Githe ndukuhoeire wira ucio koguo hoeire ri twerwo muthinjiri Ngai eko it is already hacked. Yani amekwambia omba nitakujibu. Kwa nini? Si ni mimi unaletea akire nie ndikuo gutire Ngai muratumira itari honie Jesu twina muthinjiri Ngai. We have a great high priest who has gone through the heavens. Rimwe njuragio ni andu atiriri pasi ni uraigua uria ndiraigua ni mundu akuria pasi ni uraigua uria ndiraigua riu ngarigwo riu nguga ati ababa riu ta haha riu ukambiria akorwo ni guturwo araturwo ri ukambiria gucenjia kiria na nie ndi sawa kinya ndete